Thikũ ithatu thutha wa ruhonge rwa utarani kurekereria riboti ya utarani wa mwaka wa 2019, arugamiriri a ruhonge ruru ni macokete kuri akenya o ringi gutariria kiria kiratuma kugie na ciuria kuma kuri ateti. Ino ni horo wa administrative unit, hari na ngurani ya political unit na administrative unit. Koguo ni tutiga gucompare horo wa riboti ino ya census administrative unit ati mundu akauga sub county yake na constituency uri ihana tondu tutire turathie horo wa constituency. Murugamiriri munene wa ruhonge ruru Zachary Mwangi arauga mutaratara uria mahuthirire wa gutarana wa gutarira mundu hari ari muthenya ucio ndungicokia ciuria imwe iria ateti maroria. Tundu twakuragia county yaku ya origin ni iriku, kuria waciarirwo ni kuria tutioragia uguo, na kuria county ringi wathire iyo itagwo migration. Koguo riboti icio ni ikota ku explain changes iraigua ateti aitu makiuga. Mwangi arauga ino ni riboti ya mbere na kuona utarani-ini uyu akenya ni moragio ciuria nyingi meguthie na mbere makirekagiriria riboti ingi na matina niguo matigirire ni mathathaura riboti ino igana kwa igana. Tucokere turute riboti ya kuonania distribution ya population na horo wa administrative unit. Tukuga constituency tunaite ni andu igana makoragwo kuo, ward ni andu igana makoragwo kuo, iyo nayo ni gitukuruta. Uhuthiri wa mitambo ya kiriu niguo urateithiririe ruhonge ruru kurekereria riboti ino ihinda-ini ria mieri 2 na maratanya gukaheana riboti nginyaniru gugikinyiria mweri wa kanana mwaka ukite. Ati toyo horo kuma manyumba-ini maitu, horo ucio uratumagwo directly ugathige wa server, na nikio kuona ni tukuhota kuruta riboti na mieri 2. Tugite riboti ya mbere tukaruta na mieri 3, no ni undu wa technology na andu kwirutira tukahota kuruta na mieri 2. No na thengia wa ateti amwe kwenda ruhonge ruru rurutire muingi mitambo iria yahuthikire hindi ya utarani, ruhonge rwa utarani rugite ucio ni mugaru wa watho kuona anja iria akenya maheanire ciagiriirwo guikara ire thiri. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia.